Kũgeria kũmũthikĩrĩria nĩgetha agĩtwĩre nĩ atĩa arenda gwĩkĩra andũ na makĩria gũteithĩrĩria andũ arĩa mahana take arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Rĩu twambe tũkinyite mũgeni ũgeni yanagĩria kayo kũhana atĩa? Ti mwega mũno. Ũhoro Ũhoro wa waku Njoroge? Kiambu? Kiambu gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩingĩ? Kiambu Ĩĩ. rũkũngũ rũingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na siasa nyingĩ. Siasa nĩ ciakĩrĩirie rĩu, nĩ siasa nĩ ciakĩrĩirie biũ Kiambu. Ĩĩ nĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũndũ kwĩ andũ maraiga atĩrĩ matirahota gũgũkinyĩra wĩ Kiambu. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra Kiambu angĩgũkinyĩra atĩa e Kiambu? Tarĩu tuge nĩ mũtumia kana andũ arĩa mwagĩrĩire gũkorwo marĩ magĩteithio nĩ gĩtĩ kĩa women rep. Wabici yakwa ĩ Kamĩtĩ Kona. Ĩĩ. Hau ũngĩkinya hau borithi cikoragwo cirũgamĩte. Ũngĩũria wabici ya Mũhesh Nyox kũrĩa ĩrĩ, nĩ ũkwĩrĩrwo ĩ hau hakuhĩ na kanitha ya PCA Kamĩtĩ. Oh. Ĩĩ nĩ. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ moragia nĩkĩ kĩgire gĩkorwo ĩ taũni-inĩ, no hau ngwĩciria nĩ gatagatĩ-inĩ nĩ Nĩ ta gatagatĩ ga Kiambu ĩ yothe, mwena wa Kiambu East na Kiambu West, harĩa ingĩkorwo cikĩgomana. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Reke njĩkĩre njigue ndereti yanyu mwĩna mũndũ gwĩtwo Kamau ĩ. Ngũmĩthikĩrĩria tondũ ngũmĩthikĩrĩria ndĩna maitho merĩ nĩgetha thikĩrĩrie wega nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Kiambu. Nĩguo. Asante sana. Asante. Haya. Nĩ marega gũtuonia Njoroge agĩkunga ti ũhoro ũcio nĩ magatuonia, no he ũndũ Njoroge auga na nĩ ngũmũria ekwendaga kuga atĩa atĩ yanagĩria kayo ndikana nĩ tondũ Njoroge akiumĩte Kiambu kũrĩa Gĩthũngũri, nake mheshimiwa ũrĩa twĩ nake, mheshimiwa Nyokabi wa Gatheca, umĩte Kiambu. Ndeciria tarĩ kĩo gĩtũmi, no nĩ ngũmũria. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, karibu sana ithaa-inĩ rĩrĩa ngũrehagĩra atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte, matũra mwanya mwanya ma bũrũri wa Kenya, tũkarora maũndũ ma ũteti na ũtongoria. Na ngũrega gũtirĩ mũciĩ, gũtirĩ county, gũtirĩ itũra, gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ mathĩna maguo, na kĩhonia kĩa mathĩna macio no ithuĩ tũkoragwo twĩ nakĩo korwo no tũnyitanĩre na tũhũre ũteti mwega, ũteti wa gwaka, ũteti wa gũkũria, ũteti wa gũtũma itũra ritũ, mĩciĩ itũ na bũrũri witũ ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Cia Kiambu, Kamau wa Kang'ethe ndangĩthirie ika onakorwo nĩkuo ndagĩciarĩirwo, no nginya ingĩcaria mũndũ wĩna ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ma Kiambu, na nĩkĩo ngũcarĩirie Anne Nyokabi wa Gatheca, nĩwe mheshimiwa wa kaunti yothe ya Kiambu, matũra 12 ma mbunge. Mheshimiwa, geithĩkana, karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Thengi, na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ haha na nĩ ndageithia mwĩroreri wothe wa Inoro o harĩa oma. Nĩ thengi mũno na ndakĩona rangi no ũrĩa. No ũrĩa. Rĩu mheshimiwa rĩ, ndaigua uga atĩrĩrĩ atĩ Kiambu ciaca nĩ nyingĩ. Nĩ ciaca irĩkũ ici cingĩho Kiambu? Aya nĩ nyingĩ, nĩ amenya nĩ hĩndĩ ya ithurano, tũrathiĩ nominations mweri wa 21, mweri wa April, koguo rĩu nĩ hĩndĩ ciaca icacĩte. In fact nĩ ta thikũ ikũmi na kĩ na ithathatũ mũgwanja ũguo, ũguo, 17, ĩĩ. Ĩni. Rĩu na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũrakenera mũno, tondũ nĩ tũramenya rĩu rita rĩrĩ tũrathiĩ gĩthurano nĩ tũrona wĩra ũrĩa ũrarutwo, na Ngai nĩ mwega. Gĩtĩ gĩa atumia, twĩ hakuhĩ kũrĩkia kũheana mbeca cia ikundi thĩinĩ wa Kiambu County. Tũtigĩtie o Kiambu na Gĩthũngũri, no kĩrĩa constituency, sub county icio ingĩ 12 ciothe, nĩ tũraheanire na tũkũheana makĩria ma ikundi 500 rita rĩrĩ. Arĩa maikĩtie application nĩ 30,000, na no tũragĩthiĩ kũruta wĩra ũcio na mbere. Ũmbanĩirwo mũno. Siasa-inĩ. Ũmbanĩirwo kuma mĩena na mĩena. Nĩ ũramenya gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia 47, kuma twathurwo, gĩtĩ kĩu gĩtiarĩ na mbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ũhoro wa women rep, tondũ warora mũgũnda ũcio rĩ, ta wa Kiambu rĩ, constituency 11, 12, wodi 61 rĩ, nĩ mũgũnda mũnene, na ũtanetwo kĩgĩna gĩa kũruta wĩra nakĩo nĩ thirikari rĩ, wĩra ũcio ndũngĩkĩrakĩrutĩkire, tondũ ta atumia representation kana constituency itũ nĩ atumia, yuthi na andũ mena mawathe. No Ngai nĩ mwega tondũ tũrĩ atumia thĩinĩ wa 47 a mbunge, ithuĩ nĩ twahotire kũhũranĩra mũno, tũgĩthiĩ mbere ya committee ya budget, na tũkĩhũrana mũno nĩgetha mbeca icio ciĩkĩrwo ho. Na twathiĩ ho twacemanirie na mathĩna maingĩ mũno, tũkĩragwo ithuĩ inyuĩ mũrĩ atumia mũtiagĩrĩirwo nĩ kũheo kĩgĩna, tondũ kaunti nĩ nene mũno na kaunti ĩyo rĩ nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ambunge. arĩa makoragwo mahetwo kĩgĩna. No kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo wewe ta mũtumia ũretwo mũheshimiwa na MP rĩ, na tũkĩrwo tũtigacoke kwĩĩta women representative tondũ thĩinĩ wa mbunge gũtirĩ gĩtĩ gĩtagwo women representative, itĩ iria ciĩ kũu nĩ cia MPs, twagĩrĩirwo nĩ kwĩĩta kĩ? County members of parliament. So that nĩ harĩ ũhoro ũcio wa definition ĩyo, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũthiĩ gwĩtia kĩgĩna, tondũ nĩ tũramenya mũmbunge nĩ aheagwo kĩ? CDF, kĩgĩna gĩa kũruta wĩra nakĩo. No nĩ harĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ endaga mũtumia aheo mbeca ona hanini. Na tũgĩthiĩ hau tũkĩrũa mũno, ona handũ hakinyire kwanjia kuga chairman wa budget committee Mutava Musimi must go. Na tukĩmwĩra nĩ tũkũruta nguo na nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũmwĩtĩra media, na agĩtĩkĩra. Finally na budget committee gwĩkĩra kĩgĩna kĩu gĩa atumia 0.02% ya budget ya Kenya, gĩkorwo ĩkĩheanwo. No tukiuma hau, ũhoro ũcio ũgĩkinya National Treasury kwa Rotich, tũgĩkora atĩ mbeca icio nĩ ciarutĩtwo, itiarĩ ho, which means tũtingĩaheirwo mbeca cia gwĩka atĩa, cia kũruta wĩra 2014 kana kĩrĩa 2015. Tukĩmenya ona ũcio rĩ, ithuĩ tũrĩ athure, tũrĩ atumia 47, na kura twaheirwo nĩ mũingĩ na twathurirwo nĩ andũ othe, koguo gũtirĩ ũhoro wa gũtinda tũkĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ. Nĩkĩo mwaiguaga tũkĩneana mũno tũkiugaga we are not flower girls, na gũtirĩ mũmbunge na kabunge, tondũ angĩkorwo ndĩ mũmbunge, mũmbunge atritwo ta ũrĩa ũngĩ. Mũkĩoyana inyuothe. Tũkĩoyana ithuothe ningĩ atumia o 47. 47 o kũrĩa kwa Rotich. Ehe. O rĩngĩ tũkũruta nguo tũkugĩrĩrie ũmake sure nĩkĩ. Mũkĩregera kuo. Tũkĩregera kuo. Ehe. Finally mbeca citũ nĩ ciekĩrirwo hau. Nĩguo. No tondũ ngoma nĩ mũru rĩ, kwĩ mũndũ wĩtagwo civil society wathire igoti-inĩ akĩrũgamia mbeca icio, ikĩtuĩka itigwĩka atĩa, itikũheanwo. That is November 2015. No igana twathurirwo 2013, 2015 tũtirĩ na mbeca. Nĩ ũhoro ũcio nĩ watwarwo igoti-inĩ. Mĩaka 3 ĩrĩ gũthira. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩu. No nĩ tũhũraga Justice Odunga, no rita rĩrĩ nĩ nguga he was fair and just kũrĩ atumia, tondũ nĩ atwĩtire mweri wa kerĩ 2016 agĩtwĩra, niĩ nĩ ngũmũhĩtũkĩria mbeca cianyu na ngũmũhĩtũkĩria tondũ hũrĩirwo thimũ nĩ gavana 3 na mbunge 11 ndikahĩtũkie mbeca cianyu. Koguo nĩ wona harĩa tumĩte, step by step by step, tũgĩetha kĩgĩna gĩkĩ gĩa kũruta wĩra. No Ngai nĩ Ngai, na ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore, atĩ mbeca icio kuma ciarekererio mwaka ũyũ wa 2016, 2016 rĩrĩa ciarekereirio na court order ĩkĩliftwo na igĩcoka nginya treasury na maũndũ ta macio, kuma mweri wa ĩtano 2016, ona mwaka ti mũthiru, nĩguo tũhetwo mbeca citũ cia kũruta wĩra. Na hau nĩ tũgeretie mũno, tondũ niĩ no njuge ona thĩinĩ wa Kiambu kwĩna cukuru 152 cia ciana iria ciĩ mawathe, special units. No kuma cukuru icio, cukuru 61 nĩ tũhotete gwĩkĩra itĩ, metha, equipment cia ciana icio ciĩna disability. Rĩu we waheirwo mbeca cigana? Seven ambata nĩ ngũkwĩra. Reke nyambe ngwĩre wĩra ũrĩa ndutĩte nĩgetha njuge ndĩmwĩre nĩ mbeca cigana. Ũmenye, tũmenye nĩkĩ twarumagĩrwo kana nĩkĩ gĩatũmaga twĩrwo tũtikaheo mbeca. Tũgekĩra equipment 61 out of 152 cukuru, 152 cukuru cia disabled. Andũ mateciragio nĩ mũndũ ũ kana ũ kana ũ. Tũkiuga, ngiuga atĩrĩrĩ, ciana itigage kũhithwo mũciĩ, irehwo gũkũ, tondũ niĩ mama county nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngwĩkĩra equipment icio. Program ĩtarĩ yekwo Kenya ĩ yothe from the beginning of independence, mũmbunge kũfund kĩ maũndũ ta macio. Hakerĩ ngĩrora ngĩyũria atĩrĩrĩ, thĩna wa Kiambu nĩkĩ? Mawĩra, twĩna ciana thomu kana itarĩ thomu, no ningĩ unemployment rate nĩ very high. Ngĩrora program ĩrĩa ĩho in integrated county development plan ya bũrũri ĩthondekagwo nĩ treasury, ngĩciria ũrĩa tũngĩteithia youth itũ wega biũ rĩ, nĩ kũmahe access to opportunities na training. Thĩinĩ wa Kiambu nĩ tũhotete gũthomithia youth na single mothers 1400. Tũkamatwara kosi cia gũtuma, cia kũruga keki, cia ũhoro wa bakery kana catering. Hairdressing, gũtwarithia kibikibi na ngari, tũkamatwara ũhoro wa kosi ya kũhaka rangi, ũhoro wa gũchomelea, ũhoro wa mechanic, ũhoro wa gwĩka kothi cia wĩra wa moko, gũthondeka thitima, gũthondeka mĩberethi ya maĩ. Kosi icio tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ aheo NCA 3 certificate, certification ya thirikari atĩ ena marũa na wĩra wake nĩ ekũhota kũruta. Nginya tũgatwara mechanics a kuma mwena wa Thika na Juja na Ruiru training mechanics 289 magathiĩ makaheo certificate ya kuonania atĩ wĩra ũrĩa marutaga, ona angĩkorwo matiarĩ na certificate nĩ maheo certificate nĩ NCA ya kuonania wĩra ũcio no mahote gwĩka atĩa. Haya, ũcio nĩ ũhoro wa gũtwara andũ kothi. Tũgacoka tũkahe ikundi 500 mbeca. Okay. Na ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, kwĩra atĩrĩrĩ, mbeca icio na wĩra ũcio ũrutĩtwo, na tũgacoka tũgaka community center harĩa Kiambaa, in a community, in a public library, in a recording studio, irathi inya na horo ĩmwe nene mũno ĩigana studio ĩno maita merĩ. Ngai witũ nĩ mwega tondũ kĩgĩna kĩu na mbeca icio, na nĩkĩo tugaga reke tũthure atumia nĩ gĩkĩ. Mbeca icio tũraria ũhoro wacio nĩ mirioni 7 per constituency. Mirioni 7. Na ũmenye mũmbunge mirioni 84 mũmbunge constituency ĩmwe aheagwo mirioni 100 cia kũruta wĩra nacio. Kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩra ũcio ũrutĩtwo rĩ na mbeca icio rĩ nĩ wĩra ũrutĩtwo kana ti wĩra mũrute? Kĩu no njokerio nĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera wa kuma Kiambu County. Nĩ wonete maũndũ macio mheshimiwa Nyokabi arauga amwĩkĩire, twĩre kũhĩtũkĩra Facebook page citũ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũmbanĩrwo? Gĩtĩ kĩu rĩ gĩtirarĩ na mbeca na kĩna mbia, koguo no mũhaka kĩũmbanĩrwo tondũ mũndũ ararora. Ona he mũndũ twarĩ nake akĩnjĩra, maya Ngai niĩ ingĩrĩ na mirioni 40 ũtirĩ mũndũ ũngĩnyona, tondũ rĩu areciria mbeca cia mũingĩ nĩ cia gũthiĩ gwĩkĩra kĩ mũhuko. No ndara understand atĩrĩrĩ, tũgĩka ground breaking ya community center harĩa Kiambaa, PS arũgamire akiuga Kenya ĩyothe no igua training program ĩyo ya andũ arutani 1400 ndĩrĩ yekwo onako onako. Then first projects in the whole country igĩrĩ, ĩyo ya disabled neno ya training ya technical training. Rĩu maũndũ macio me mothe rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona tũgĩka ground breaking aigire Kenya ĩyothe county ĩrĩa ĩtongoretie na ũhũthĩri wothe wa mbeca cia women rep ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo Kiambu County. Rĩu maũndũ maya wĩkĩte rĩ nĩ andũ a Kiambu moigire kana we nĩwe na wabici yaku mũgakira thĩ mũgeciria mũkona tũgũtwara andũ magathomere kothi ici cia moko, nĩ tũgũthondekithia thukuru hana, nĩ tũgwaka social Kiambaa na maũndũ ta macio? Aca, tukĩrora kĩrĩa mũndũ aroraga report iria ciandĩkĩtwo nĩ national government, ũgacoka ũkarora crime statistics, ũhoro wa waganu, mehia, thĩna ũrĩa ũkoretwo wothe, wĩici na ũkora wothe kũrĩa ũkoragwo ũkirĩire. Yarora na tondũ nĩ report ĩrutagwo ya national rĩ, ucio mawaganu macio mothe makoragwo makirĩrĩire mwena wa from Kiambaa going on Wangige ũguo that area. Nĩkĩ nĩ hakuhĩ na Nairobi, ũhoro wa njohi ũkaingĩha na ningĩ gũgakorwo kwĩna kombori aingĩ na population ĩgakorwo ĩ nene mũno. Koguo nĩ kuga atĩ hau nĩ harabatara services ikorwo ikirehwo area ta icio nĩgetha ĩkĩ na noguo nĩguo mũndũ ekaga. Mũndũ aingĩra wabici rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyita riboti kuma thirikari kuu in terms of maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo, na hena integrated development plan ĩrutagwo nĩ treasury ĩkarehwo thĩinĩ wa county, na nĩkĩo tugaga na nĩkĩo ona andũ aingĩ maingĩra mbunge mathiaga kwamba gũthiĩ gũthoma tondũ wĩra waku nĩ gũthondeka mawatho maingĩ mũno na ũhoro wa gũthoma ũkamenya ũhoro wa bũrũri kũrĩa ũrathiĩ. No highlight ĩmwe ingĩenda gwĩkĩra hau, tũtarĩ na mbeca kana tũtarĩ na kĩ, Kiambu County ndĩarĩ na wabici cia gĩthomo. CDE county director wa gĩthomo arutagĩra wĩra kiugũ kĩa ng'ombe haha Kiambu, nĩho arĩ. No kuma ndaingĩra ngĩikara bodi-inĩ ya gĩthomo, na nĩ ũndũ wa ũguo right now as we talk wabici cia gĩthomo Kiambu nĩ gwakwo irakwo Second disbursement ya mirioni 20 tondu thina wokire ati o mwaka tukoragwo na ciana 247 mararikia standard 8 mararora guthii high school. Twina national school mugwanja thiini wa Kiambu County, no ciana iria citũ cioyagwo itikoragwo ciganĩte that 10% cukuru yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoywo. Minister ũrĩa warĩ kuo wa gĩthomo Kaimenyi nĩ aregire gũtwaĩra ciana citũ, na tũgĩthiĩ kũmuona na tũgĩtindĩkana mũno nake, no nĩ ũrakĩmenya rĩmwe nĩ akoragwo aiga nĩ oiga. Na tũkĩmenya niĩ ngĩmenya rĩu haha nĩgetha tuokoe gĩthomo gĩa Kiambu, tondũ transition rate ya kuma primary nginya high school yarĩ 70%. Kuma high school gũthiĩ tertiary at college nĩ less than 30%. Andũ acio othe moragĩra magathiĩ nakũ 70%. Ithuĩ ti kũingĩra maũndũ-inĩ matangĩhota. Nĩkĩo gĩatũmire tũrore ũhoro ũcio wa TVET technical training. Thengiũ Mheshimiwa Nyokabi. Rĩu nĩ ũraigua ũkĩmakio nĩ andũ acio makũmbanĩire, nĩ ũraigua ũkĩmakio nĩ andũ maretwo United for Kiambu? Aca. Sera cia mũndũ nĩcio cikwendia kũrĩa andũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na ndingĩmakio atĩ nĩ kũigua atĩ andũ nĩ mombanĩire. Rĩu rĩ andũ mangĩnyitana ũguo atĩ mombanĩre mũndũ ũmwe rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũcio tondũ nĩ mũtĩ wĩna matunda nĩguo ũraikĩria mahiga nĩ ihĩĩ. Koguo niĩ ndĩ confident atĩ wĩra ũrĩa ndutĩte na testimony iria andũ mararuta, atĩ nĩ ũrathiĩ handũ ũkaigua mũndũ akĩrĩra akoiga niĩ ndarutaga wĩra wa nyũmba, no right now nĩ ũndũ wa kosi ĩno ndwarĩtwo nĩ mam atĩ nĩ ndĩrahota kuma harĩa ndĩ, nĩ ndĩratuma nguo, nĩ ũnyonetie atĩ no mũhaka wĩra ũrutwo ta biacara. Tũkoima hau kĩandutu ona maigire kũu kwao gũtigacoka gwĩtwo kĩandutu, na atĩ nĩ tũroya ayuthi arĩa me kũndũ kũu, ithe na nyina kana ithe kana nyina aratwara mũgogoteni o arogotaga takataka, no mwana ũcio nĩ tũtwarĩte course right now as we talk. Ciana icio nĩ irahota gũkorwo makĩrutĩra mawĩra mao. Nĩ ũrona rĩu mũndũ nĩ ena future, nĩ arathiĩ akarũgama kĩng'ang'a-inĩ akaheana namba akoiga rĩu niĩ ndutaga wĩra wa catering, ndutaga wĩra fulani, na rĩu no mũnyandĩke wĩra. Mwana ũcio aimĩte slum rĩ, na nĩ tũramenya tũngĩcaria andũ a mĩberethi ya maĩ kana thitima, we nĩ ũĩ mũndũ aikaraga thikũ cigana ũna atekuona andũ ta acio. Rĩu ngĩrora rĩ, kũngĩbomwo association ya andũ aya makorwo maregistĩtwo rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna certification ciao Kiambu yothe kana and then eventually ĩthiĩ national. Haya, thengio Mheshimiwa Nyokabi. Rĩu rĩ, nominations cia kĩama kĩanyu rĩ nĩ ica ikuhĩ, nĩ kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo mũkorwo cigĩthiĩ na mbere, na ndaigua anga smart card ta itekũhũthĩka. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ nominations na mũno mũno kwanyu Kiambu? Na nĩ wega ũhoro wa kĩrĩa tũmenye tũngĩgũra kĩndũ gĩothe gĩa kĩama rĩ, nĩ kĩama tũrateithia. Kandi iria igũrĩtwo nĩ kũratuĩka itinaigana kũgũra kĩ kũiganĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu, no hena namba andũ mararegister nĩgetha matuĩke party members, tondũ nĩ tũramenya tũgĩka nomination itũ ODM megũkorwo mekĩte yao kiumia kĩmbere. Koguo nĩ tũramenya ũrĩa waganu ũrĩa mekũruta nĩ gũka gũ support candidate ũrĩa weak, nĩgetha kĩrĩa candidate strong eke atĩa agwe kũgĩa na voter apathy. Koguo andũ meregister na namba ĩyo ĩraheanwo kana ĩratangathwo thĩinĩ wa tũmeme, nĩgetha twĩtĩkĩre gwĩka atĩa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa kwaga kũhũthĩra smart card ti aingĩ, angĩkorwo itikinyĩrie mũingĩ rĩ, na nĩ marenda gũkumĩra gwĩka atĩ kũregister kana kũnominate mũndũ wao rĩ, kĩbandĩ nĩ kĩega, no mũndũ akorwo aregistĩte thĩinĩ wa kĩama na namba ĩrĩa ya 30553 ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo mũndũ agĩka atĩa akĩregister nayo atuĩke party member wa Jubilee. Koguo niĩ ndĩrona tarĩ ũhoro mwega, na mbeca icio rĩu irarogotirwo cia igũrĩte smart card ikorwo ikĩrĩha officers arĩa mageka kĩ gĩthurano ũrĩa kĩagĩrĩire. Koguo mũndũ ũragũrĩte smart card ndakaigue orĩire ona hanini, tondũ agĩteithia kĩama, na kĩama rĩu nĩ gĩkũhota kwandĩka andũ acio mathiĩ no ũgakora ateithĩtie ũngĩ no ũkorĩra. Ti ũhoro wa kũrĩra, mũndũ akĩrũgama gĩtĩ gũtirĩ kĩndũ akoragwo aregete, tondũ ona nĩ tũrerwo nĩ president mũndũ wothe ũgũ participate he handũ egũcarĩrio nĩguo. Na ningĩ rĩ, ona ũtanaingĩra siasa-inĩ ithuĩ ndwarĩaga na ũkanyua na ũkaruta mawĩra maku, toguo tũgũgĩthiĩ na mbere gwĩka. Haya, thengio. Nĩ wagweta president na nĩ wekaga nĩwe mũtongoria witũ wa bũrũri, na president nĩ wanyu githĩ tiguo? Wa family. Nĩ na mumĩte na kaunti ĩmwe ya Kiambu. Nĩguo. No etĩkĩre ũhotwo kweli? Ti kuga atĩ no etĩkĩre hotwo ĩ, ta kũria mũndũ wa Kiambu atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũhotete gũteithia, na ndikwenda gũtangatha mũno rĩ, tondũ nĩ meũĩ arĩa mateithĩkĩte rĩ thĩinĩ wa Kiambu yothe, especially access kwĩ opportunities cigana ũna rĩ, tũmenye ũhoro wa ũtongoria nĩ mũrathura mũndũ ũkũhota kũgĩra resources wabici icio cia Kiambu, tondũ kuma independence Kiambu nĩ ĩtũire na national schools icio rĩ, nĩ ingĩronekire hatakoretwo mũndũ ũngĩkuhĩrĩria handũ, kana mũndũ ũraheo gĩtĩo, mũndũ ũraiguĩka, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kuga aca nĩ ndarega haha rĩ, twĩtĩkĩre twĩke atĩa? Ta reke ngũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ. Reke ngũrie na njĩra ĩngĩ. President ĩgũkũrĩa wanyu rĩ, nĩ agũteithĩtie we wĩ ta mũmbunge wa kaunti ya Kiambu gũtwarĩra andũ a Kiambu tũindo? Ndingiuga nditeithĩkĩte. Good. Ĩni, tondũ mũndũ nĩ ahotaga thiĩ agaikia kiugo, maũndũ marĩa marahĩtanaga makaga kũhĩtana, kana mũndũ agagĩtũmwo akerwo ĩhĩ, just make sure atĩ mwena ũyũ nĩ gwathiĩ ũũ na ũũ na ũũ. Na ningĩ maitho make na ũhoro wa gũkĩroraga maũndũ ũrĩa makĩagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrutĩka rĩ, na kũheo feedback rĩ, mũndũ nĩ ekũhota gwĩka atĩa, gũkorwo agĩkuhĩrĩria mũndũ akĩmwĩraga aca haha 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 no no no, na kũrathiĩ ũũ no nĩ ũndũ wa ũna na ũna na ũna. Thengiũ, thengiũ. Ndenda rĩrĩ, ndenda tũthiĩ ndeto cia bũrũri, ngũrie kĩũria gĩa bũrũri, no mbere ĩyo rĩ, nĩgetha tume Kiambu na tũhũmũke rĩ, 2013 wetagwo Nyox. Ona rĩu noguo ndĩretwo. Oh, maragwĩta Nyox, nĩ wega ũguo Nyox. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a Kiambu mauge Nyox tena? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ wĩna kura ya Kiambu agĩthiĩ harĩa nomination auge niĩ ndĩracokia wagatheca, ndĩrathiĩ gũthura Nyox? No marore mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩmatetera, no arore mũndũ ũrĩa kĩrĩa Nyox hau arĩ rĩ, nĩ akoretwo akĩgitĩra thirikari, nĩ akoretwo akĩarĩrĩria thirikari na maũndũ marĩa marakorwo magĩkwo, nĩ akoretwo agĩtetera andũ ake, na akoretwo agĩtetera Wanjikũ mĩbango yake na mĩtaratara ya mĩbango ĩrĩa ĩho rĩ. Nĩ mwaigua kĩgĩna kĩrĩa twahetwo ona mwaka ti mũthiru. No macio nĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩruta. Mũndũ kũrehe mũndũ ũngĩ rĩ, anjie cera ciake, anjie kũmenya thirikari ĩrutagwo wĩra atĩa, kana mũrango ũtonyagĩrwo ha atoĩ. Program ikundi iria ikoretwo ihetwo rĩ, tondũ no igua nĩ mbeca nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa, mirioni 7, ona ũngĩgeria gũtinania rĩ, ndũngĩhota gũkorwo ũkinyĩire ciothe. No na rĩu ta per constituency tũhotete kũhe ikundi 40 40 40 applications ciĩho, koguo icio ciĩkĩ ciĩ mĩbango-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũrenda gũkanakinyĩrwo nĩ mbeca icio, na mũmenye mbeca icio ti cia gũcokio, nĩ grant, atĩ mũrandĩka proposal ĩ nĩgetha na inyuĩ mũhote kwĩrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaruta wĩra ũcio rĩ, na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũgathiĩ na mbere. Koguo mũmenye kũnjeheria nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwanjie proposal ĩngĩ, gũthomithia mũndũ ũngĩ, kwanjia kũrĩrĩra mbeca cianyu mũtaramenya kana igũkorwo ikĩrutithio wĩra gũkũ, kana mũrĩthiaga nga ndiũĩ kaunti ĩrĩkũ gũcaria kĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ũcio mũkwenda gũthura na ti wa kwanyu, nĩgetha oke gwĩka atĩa, kũhĩtũkia, tondũ mũndũ aroragia kũrĩa ekĩte atĩa, kũrĩa imĩte. Gĩtĩ gĩkĩ kĩanyu rĩ, kĩa mũtumia thĩinĩ wa kaunti rĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ kĩarĩ kĩa mũndũ athurwo rita rĩmwe aheo mahinya ma gũthiĩ gĩa gĩkĩ kĩngĩ gĩa constituency, nĩgetha nake ũngĩ athurwo, atĩ mwarĩ mũthurwo one term? Nĩguo ngoretwo ngĩigua ciaca icio, ndiũ kana nĩguo kana tiguo, ta twĩre kana. Kĩrĩa gĩtĩ kĩu rĩ, gĩtirĩ term limit. Oh. No kĩrĩa ũrĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ athurwo akahota gwĩka program ciake, nĩgetha ahote gũ set the standard, nĩguo standard no nga tũkĩhotete gũgĩceti, tondũ twangire kũrũa mbara yake Ya kũheo mbia. Ya kũheo mbeca. Koguo ona wĩra nduonekete atĩ governance ya mũtumia ũrĩa ĩngĩkorwo ĩhana. Gĩtĩ kĩu tũkoragwo tũikarĩte rĩ, nĩ ũndũ ũmwe na in terms of coverage area ya governor na senator. Tũgĩcaria tondũ nĩ tũramenya thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ atumia mathurirwo governor, gũtirĩ atumia mathurirwo gĩtĩ gĩa senator. No gĩtĩ gĩkĩ kĩa affirmative action nĩ kũingĩria atumia thĩinĩ wa ũtongoria. Na ũhoro wa mentorship nĩ tũhotete gwĩka mentorship na training ya leaders aingĩ mũno, tondũ ona ngĩrora budget ĩrĩa niĩ hetwo rĩ, ndambire gwĩka gender based budgeting nĩ ũhoro wa reproductive health, kana ũhoro wa family, ũhoro wa mĩciĩ, nĩyo ndambire kũheana nĩgetha county assembly ĩhote ku understand kĩ ũhoro wa gũthondeka budget. Tukirora ona program iria tukoretwo tukiheo ni kiama giki gia atumia thiini wa national government, ni tucaragia atongoria aria meho magekwo training ni keopa, na tukaheana maritwa mao kwi organizations iria ciĩkwo ta NDI cia gũ train ki atumia. Koguo in terms ũhoro wa gũteithia atumia thiini wa ũtongoria mahote kũrũgama, tukona wĩra ũcio nĩ mũrute, na nĩ tũrenda mũno kũkĩria atumia nĩgetha mahote kũrũgama. Na ndĩrakena mũno tondũ twathiĩ thĩinĩ wa itĩ cia MCA nĩ tũrona nĩ atumia nĩ meyumĩrĩtie kũrũgama. Angĩkorwo nĩ atumia a mbunge nĩ tũrona onao nĩ mekĩte atĩ nĩ mararũgama, na nĩ wega mũno. No harĩa mũno ingĩenda gwĩkĩra ki nĩ atĩ ũhoro wa atumia gũkorwo atĩ nĩ marahũrwo kana nĩ mararumwo atĩ marũgamĩte, ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru, na andũ arĩa mararuta mawĩra macio magĩrĩirwo nĩ kuohwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciria we rũgama wendie cera ciaku, tiga gũtinda ũkĩrehe atĩ andũ manjie kũnegena mũcemanio wene kana manjie kũruma atumia makĩmetaga. Ũmenye we waciarirwo nĩ mũtumia, koguo ũhoro wa gwĩciria atĩ nĩ ũkũruma mũtumia we ndũmũhote na cera ciaku na kũingĩrana na andũ na kũigua arĩa marenda no marenda gũtongoria. No ũhoro wa kũhe andũ atĩ tũmwana twĩpĩta bĩpĩta gũkũ atĩ ũkai mũnyue bangi mũthiĩ mũthũkie mĩcemanio rĩ, twagĩrĩirwo ona ithuĩ tũrĩ aikia kura tukanote nĩ acio mararuta wĩra ũcio na ũrĩa tũkũmeka. Rĩngĩ mheshimiwa, nĩ ũndũ wa point ĩyo nĩ ya bata mũno, na by the way wanduonekaga mbara-inĩ na tukutuku icio cikoragwo kuo cia ũteti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kĩrĩ mũtumia ũĩ na mũtumia ũramenya atĩ niĩ ndirĩ wanja kĩhĩ, nĩ cera ndĩraruta, nĩ wĩra ndĩraruta, koguo wĩra wakwa ndũkaigua ngĩrumana. Ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno, na nĩ ũru mũno mũtumia kũrumana, nĩ kuonania nĩ mũndũ ũtareciria wega, tondũ gĩtũmi kĩa wathamie kanua kau ũrumane rĩ nĩkĩ? We ndwendie cera ciaku, andũ makĩrĩ matũ nĩ maramenya nũ megũthura. Reke tũũmũke, no mbere ĩyo rĩ, andũ ũramona atĩa United for Kiambu? Kuna andũ marorũra kuu maretwo nĩ marorũra, no kĩrĩa ngwĩciria kĩrandakaria na kĩramakia nĩ ũhoro wa kũrũria mahoya mũkiuga mũkĩrumanaga. Niĩ ndirĩ ndaigua Ngai akĩnyũrũrio na ũhoro ũcio ngwĩciria ona mũndũ angĩenda gũthiĩ mahoya rĩ, ndangĩthiĩ mahoya ma irumi. Koguo kanitha ĩtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru na mabishobu. Angĩkorwo nĩ mahoya mahoya mathiĩ mahoya ma kũhoya, no ũhoro wa kũrũgama hau mũkĩrumanaga, hiyo siasa hautanikuta na ndingĩkorwo ndĩ party ya. Aya, thengio mheshimiwa Nyokabi. Tũgĩcokereria ngũkũria ciũria igĩrĩ, kĩũria kĩa Challenge Center ya NASA na kĩũria kĩa mũndũ ũretwo Mbũgua kuma Mĩtero. Mĩtero nĩ kũrĩa Gatũndũ, arauga atĩ nĩ wĩrĩga kuo na ũkĩneana ceki. Arenda kũmenya ũrĩa mbeca icio iragaywo, tondũ atĩ kwĩna ngurubu thĩinĩ wa itũra rĩa Gatũndũ matamũkĩrĩte kĩndũ kuma harĩ ceki iria watwarire. Ciũria icio ciothe tũgũcokereria, mheshimiwa Nyokabi wa Gatheca nĩ egũtũcokeria. Ta rora wareherwo kĩ hau, tondũ niĩ ndehagĩrwo kama kawaida thubu wa ngũkũ ya kienyeji na kabiribiri karĩa gatune ndakunda ngaigua yes. Tũgũcokereria ica ikuhĩ.